Thĩinĩ wa kaunti ya Meru kũrĩa igoti rĩrĩ rĩgũkorwo na kĩbarũa gĩa gũtuithania macira ma thirĩ ũtakĩrĩtie ciringi mirioni 1. Kũhingũrwo kwa igoti rĩrĩ gũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia motungata, amu nĩ igoti rĩagĩrĩire gũtuithania macira ihinda-inĩ rĩa thikũ 60, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihia mũhatĩkano wa macira igoti-inĩ inene rĩa Meru. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza, mũmbunge wa Meru Karambu Kailemia na Speaker Ayub Bundi nĩ amwe a atongoria arĩa manyitanĩire na mũcirithania mũnene Martha Koome hĩndĩ ya kũrugũria igoti rĩa macira manini kaunti-inĩ ya Meru. I'm delighted that the courts will provide an avenue for swift resolution of disputes between parties involving small amounts of money, and it's a great step towards making justice accessible to the Meru residents regardless of their socio-economic status. Nĩ igoti rĩgũkorwo rĩgĩtuithania macira manini marĩa matarĩ na ciĩko cia wĩkinaĩ, kũrĩa igoti rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũnyita itemi inene harĩ kũnyihia macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ inene rĩa Meru ĩndĩ matirĩ matuithanio, amu nĩ igoti rĩagĩrĩire gũtuithania macira ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. I'm also happy to announce here that the Judicial Service Commission already passed a resolution to recruit 60 more resident magistrates so that we can have more adjudicators. The county government of Meru is also in the process of identifying suitable location for establishment of additional courts in Mutuati, Gaito, and Mekindori. Kũringana na Koome, ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte rũhonge rwa ũcirithania rũrĩ na itanya rĩa kũhingũra magoti ma macira manini 100 mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ na kũnyihia mũhatĩkano wa macira. I also have a report on my desk that has mapped out Meru as one of the hotspots for sexual and gender-based violence. And the request is that we also start a specialized court here to deal with sexual and gender-based violence. So those are things I can see happening between now and June. This, we call it financial year. Kaunti ya Meru nĩyo ya mũthia kũgunĩka na ikereka rĩa mbere rĩa ũhingũri wa magoti ma macira manini, amu nĩ kũhingũrĩtwo magoti mangĩ ta maya 12 kaunti-inĩ itiganĩte ta Nairobi, Kiambu, Kajiado na Nyĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngĩ nakuo aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tharaka thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi nĩ marateta kumana na ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩa Kĩrigica, makiuga ciĩko cia kuna watho nĩ ciongererekete thutha wa maabitha a borithi arĩa marĩ ceceni-inĩ ĩyo ya Kĩrigica gũthamio. Aikari acio rĩu marabatara gũthiĩ gwetha ũtungata wa maabitha a borithi kwa itĩna rĩa makĩria ma kilomita 15 itũra-inĩ rĩa Mũkothima. O rĩrĩ nyũmba cia maabitha a borithi iria ikoretwo mwena ũcio wa Kĩrigica iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF iramerererwo nĩ nyeki. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria kĩgirĩko kĩao. Faith Nkirote hamwe na famĩlĩ yake arĩa maikaraga itũra-inĩ rĩa Kĩrigica, Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi marikĩtio ũriku-inĩ wa kĩeha na maithori thutha wa ithe kũragwo nĩ andũ matoĩkaine. Gĩkĩ kĩrĩ kĩmwe gĩa ciĩko cia wĩkinaĩ iria ciĩhĩrĩirie itũra-inĩ rĩu rĩa Kĩrigica. Baba yetu tuliachana naye siku ya Sunday jioni saa 3, akaelekea kulala kwake, na baadaye Monday tukapata amevamiwa, sijui kama alikutana na watu ambao walimkatakata na visu. Ni mimi nilisikia usungu sana kwa sababu ya huyu mwanaume aliuawa, ni brother yangu kwa manyumba. Kĩrigica imeharibika kabisa kabisa kwa sababu ya kukosa security. Sasa hapa Kĩrigica hata ukipata mashinda mzana ukimbie kambe ya Kĩrigica hakuna mwenye utapata hapo. Mauaji imekuwa mingi sana hapa hivi, tunapata wauaji usiku mchana juu ya kukosa stima na security. Aikari aya marauga ciĩko ici ciehereirie thutha wa maabitha a borithi marehetwo ceceni-inĩ ya Kĩrigica kũrĩa nyũmba ciao cia gũikara na cia kũrutĩra wĩra ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra CDF ya gĩcigo kĩu gĩa Tharaka kweherio na matiũĩ gĩtũmi kĩao kweherio, na rĩu aikari mabatara ũtungata wa borithi mohaga thabarĩ ya makĩria ma kilomita 15 gũthiĩ kinyagia Mũkothima. Kambi iko hapa haina askari, askari walikuja hapa wakafukuzwa wakaenda Mkothima. Tulijengewa kambi lakini hakuna askari. Ilikuwa tu ya kuomba kura. Askari hata tujui vyanya walienda, tujui hata ni nani alikuja akawabandirisha wakaenda mbali, mbali na sisi. Hapa katika kambi letu hatuna askari. Wanasiasa wanakuja wanatuomba kura na hii kambi yetu. Nyũmba icio ciarĩ ceceni ya borithi ya Kĩrigica rĩu itigĩtwo ikimererwo nĩ nyeki. Rĩu aikari makĩenda minista wa ũgitĩri wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki ũrĩa nĩ mũciarĩrwo wa Tharaka amatũmĩre thigari cia kũrigicũra ũhagũku wa ũgitĩri Kĩrigica. Kwa hivyo mimi naomba tafadhali serikali ya Ruto ambayo tulichagua na ikamchagua internal security akiwa Kithure Kindiki wajaribu iwezekanavyo wakaweze kutuletea ulinzi katika kijiji chetu. Wana Kindiki, tusikilize vizuri. Huku kwetu tuletea askari. Tukumbuke tunakuhitaji. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũngana kwa athuthuria na ataaramu a nyoni kuma honge itiganĩte nĩ manjĩrĩirie mĩhang'o ya gũtara nyoni mũthemba wa mũhau iria maugĩte cierekeire kũhuka kumana na mogwati ngũrani marĩa macigomeire. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Peter Mwangi. Athuthuria na ataaramu aya maugĩte mũigana wa nyoni ici ũthiĩte na mbere na kũhuka, makiuga nĩ kũrabatara ũnyitanĩri wa honge itiganĩte gũcigitĩra na kũgitĩra imamo ciacio. Kuma mweri 28 mweri wa 2 nginya mweri 12 wetatũ mwaka ũtũrĩ wa 2023, timu itiganĩte nĩ igũkorwo inyaganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa ũtari wa nyoni ĩno. Nyoni ĩno ya mũhau ĩrĩ ĩmwe ya nyoni iria thaka mũno nĩ na nyoni ĩmwe iria cirĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũhuka thĩinĩ wa thĩ. Nĩ tũrenda ũkorwo tũkĩmenya nĩ nyoni cigana, nĩ mĩhau ĩigana ĩtigarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, nĩguo tũgĩe na kũmenya kũrĩa ĩtigarĩire kwa ũingĩ, na tũrĩ wĩra-inĩ ũcio witũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na andũ a community. Mĩhau gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, 20% nĩ ĩ Nyandarũa, na Nyandarũa nĩ gĩcigo kĩa bata mũno harĩ mĩhau nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kwĩna kũndũ kũingĩ kwa mĩhau kũrekeria. Makĩaria hĩndĩ ya kũrũgaria mĩhang'o ĩno ya ũtari wa mĩhau ĩrĩa ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ikundi cia ataaramu na athuthuria aya marateta makiuga kũrĩ na ũnyihu wa nyoni ici, ũndũ ũrĩa umanĩte na gũthagathagio nĩ andũ hamwe na thũ ingĩ cia nyoni. Unless we act very quickly to take measures to improve the situation for cranes, the future for the species does not look good. Mathĩna maingĩ marĩa makorete mũhau magatũma ũthiĩ thĩ, mũigana wayo ũthiĩ thĩ, nĩ maũndũ marĩa megemaine na mĩkĩre ya andũ, mĩkĩre ya maũndũ ma andũ mũno harĩa mĩhau ĩgĩikaraga. Okorwo nĩ ta rĩngĩ ũgakora kwĩ ng'ombe cingĩrire harĩa ciĩna gĩtara na ciĩna tũcui, ũgakora rĩu tũcui tũu twarangwo kana matumbĩ macio magakĩrangwo magakua, ũgakora atĩ mũhau rĩngĩ thĩinĩ wa mwaka mũgima ndĩnahota kũruta gacui ona kamwe, na ũndũ ũyũ ũthiĩte kwa ihinda iraihu, na nĩkĩo ũgakora namba ya mĩhau handũ yongerereke nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Ithanjĩ rĩarĩkia gũthũka kana maĩ marĩkia kwara ta rĩu ũguo kwarĩte mũno, nyoni ĩyo gũkorwo nĩ yathama hau nĩ kĩonereria atĩ he ũndũ ũtarĩ mwega ũrathiĩ na mbere. Ũtari ũyũ wa mĩhau ũratabanio icigo ciothe kũrĩa cikaraga kaunti-inĩ ciothe, muoroto ũrĩ kũmenya mũigana wacio na makĩria gũthagania njĩra njega ya gũcigitĩra. Maugĩte gũthũkangio kwa marĩa matũrigicĩirie na makĩria kũrĩa mĩhau ĩikaraga, ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ mĩgũnda-inĩ o hamwe na ũguĩmi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire namba ya mĩhau kũnyiha. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengi mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Mĩhau ĩgĩtarwo ĩrĩ rĩera igũrũ, ndiũĩ maroraga atĩa nĩgetha matigĩrĩre matinatara mĩhau ĩmwe maita merĩ kana matatũ, tondũ nyoni ndĩngĩnyitĩka ĩkĩrwo rũri nĩgetha ĩmenyeke nĩ yatarwo. Tũkũria mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratwarithio na mbere. Kũngĩ nakuo, arutwo othe arĩa mathomagĩra cukuru cia secondary cia kũroka na nginya kũinũka gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Lari nĩ manjĩtie kũgunĩka na ciringi mirioni 10. Gũgĩtanywo atĩ thirikari yarekereria kĩgĩna kĩngĩ, arutwo arĩa angĩ mathomagĩra cukuru cia secondary cia gũkomwo nĩ mekũgaĩrwo na gũkinyĩrio kĩgĩna kĩrĩa gĩkũheo arutwo kĩrĩ kĩa basarĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 40. Mũmbunge wa Lari Mburu Kahangara akiuga atĩ kĩgĩna kĩrĩa magairwo nĩ thirikari gĩtiraigana harĩ mabataro a matũũra-inĩ mothe, ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Arutwo makĩria ma 10,000 arĩa mathomagĩra cukuru cia kũroka na kũinũka nĩo mambĩte kũgaĩrwo kĩgĩna kĩa basarĩ kuma mwahũ wa mbere ũrĩa ũrekereirio kĩgĩna-inĩ kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF ya Larim. Na thĩinĩ wa cukuru citũ ciothe cia day schools, mbeca iria tũkũrĩkia kũheana gwĩkinya rũciũ nĩ ciringi bilioni 10. Then kuma hau tũingĩre arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa boarding schools na colleges na universities, no mothe rũciũ tũkĩrĩkia 10 million shillings igũkorwo ithiĩte thĩinĩ wa day schools. Kũringana na arutani, kĩgĩna gĩkĩ gĩũkĩte gũteithia arutwo kwaga kũingatwo thukuru makagĩre mbeca, kuona thirikari nĩ ĩracerithĩria mbeca iria ĩrutaga harĩ o mũrutwo. Mbeca icio nĩ ikũmateithia kũnene mũno, nĩ ikũrũgamĩrĩra akorwo nĩ tũmweka twĩ natuo gũkũ cukuru, tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa tũreka, akorwo nĩ gũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wa remedios iria ciana ciĩkaga, maũndũ ta macio. Na tuge atĩ mbeca icio no twende ona mũno ciongererwo thĩinĩ wa constituencies. Aciari magĩkenera kũhũrwo njeki kĩmathomo no makoria thirikari kuongerera kĩgĩna gĩkĩ na oho kũrekagĩrĩria tene ciana igĩcoka cukuru nĩguo makahota gũthiĩ na mbere na mathomo hatarĩ kũingĩrĩrwo. Kĩrĩa tũngĩũria nĩ korwo kwahoteka thirikari ĩka release mbeca mbere ya kwambĩrĩria kwa term, no tũcokagie ngatho nĩgetha mbeca icio ikagirĩrĩria mwana kũingatwo thukuru. Na nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa basarĩ, nĩ tondũ wa kĩgĩna kĩu twaheo, na nĩ tũcoketie ngatho, na nĩ tũrenda rĩngĩ tuongererwo nĩgetha tũthiĩ na mbere harĩa tũtigĩtie. Kũringana na mũmbunge wa Lari Mburu Kahangara, ambunge makoretwo magĩtetia thirikari kwandĩkithia kĩgĩna gĩkĩ kĩwatho na oho kũria kĩongererwo nĩguo mahote gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ mũingĩ matũũra-inĩ, kuona iria irarekererio na matĩna itiraiguithania mabataro ma mũingĩ. No ĩkũrire projects na no kĩona nginya basarĩ nĩ yandirĩire gũkorwo ĩheanĩtwo thĩinĩ wa harĩa January-inĩ tũroka kũmĩheana na gũkũ mũico-inĩ. Kũrĩa thirikari ĩngĩthiĩ ĩkĩndirĩaga noguo ona project citũ igũkorwo cigĩcererwo. No twende thirikari ĩgĩthiĩ ĩkĩũnganagia mbeca magerie kũ fast track gũtũnengera mbeca na nĩgetha tũhote kũbangĩra maũndũ macio nĩgetha na mĩaka ndĩgakuane tume haha ningĩ tũngĩkora mwaka ũyũ ũngĩ tũkorwo bado kwĩna balance mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bathi Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria aikari a Kajiado ya irathĩro na taũni ya Narok kũgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ. Gũkũ Top Care Lands Kenya nĩ tũrĩheanaga title o Saturday.